Mundanyoyore tukera Node nawe nejoe nakore tukadayo Waotanyo Mundanyoyore tukera Node nawe nejoe nakore tukadayo. Asante sana etagwo Betty Bayo. Robaru etagwo nakore tukadayo. Yes. And the most amazing thing, let me tell you, akodo wamenya thini wa muturire wa mundu ngwiraga kaingi na kaingi mundu mundu obetwo ni component ithatu the body, yes, the soul, yes, and the mind. Ndetigua ucio na githetiwe mundu, yes, thero kuona na hindi ongegetiweka ati ni wakihuruka wahuruka ri na githindu wa ikimenya Biblia ni yugaga wega ati roho waku ucoka kwi mwene naguo mwiri waku ugacoka tiri-ini okuria wekite atia waumite tondu Biblia ni kiugaga wega Adamu akirikia Ngai arikia kumubana tiri wa guku thi ni acokire akimwikira mihomo yake, yes, yake we mwene akimuhuhira mihomo yake. Riu reke ngutaithia ngwire na nigetha umenye haria thina witu turi andu ukoragwo thina witu munene ni gutindania na Ngai. Rucine ni ugukira wi sawa ugakorwo wi cojo muno ukera nginya family ni tuikane twike atia tuhoe mwagituria maru na mugakiambararia moko na iguru na mugacokia ngatho ni undu wa tuko cio ati mutisamanĩtie na ing'ũki na maũru no gwati thiru kuona mwagicoka mwakira Ngai ni thengi ni undu wa muthenya mweru utari waikarwo na mutari mwawona ringi na mwakimwira tindania na ithue yes. Ukaimanja wa gate wathi kumatha ni ukaimanja wa gate na mukumanĩtie na Ngai kubaga ukira nginya hari waumira ya gate au mwinake akwa mwinake akwa mutiganagira thimu ya mbere kwa ya thimu. Hello kama yes murigo cio urawona atia munene uyu haha ngwiciria haha ni biu ndiwe ri sawa ndukihorithanio na kiria na kiria na mura wa kiria nigetha tumenye ora tugwika horithanio ni horithanio na mura horithanio na mura wa bao ni irio irio cia ng'ombe oigo kende irio cia ng'ombe cia ng'ombe itukanĩtio na ndumbu oria ena murigo ũragũire kuma Tanzania oria ũrĩa ũhana wĩna chezi yaku ya kũhũrithania yes ikũrĩa mawĩya house-inĩ ũcoke ũpakwo wega rĩu me makonia maigĩrĩrwo kũrĩa makwendia ũgĩthimagwo ũcoke wĩkĩrwo ngari-inĩ wambĩrĩria gũcabirira gũkũ Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ kwĩ ng'ombe iria ithagio na Mũrang'a na matũra marĩa mangĩ rĩu kuona ikonia rĩandĩkĩtwo kilo 70 rĩ ikonia rĩa kilo 70 kilo 5 nĩ mura itigwĩkĩrwo nyingĩ ndwĩkĩragwo mũingĩ wĩkĩragwo mũingĩ no ngũririkania atĩrĩrĩ ũngĩiya kilo 5 he mũkũrima rĩ tarĩu tuge caimwe agũraga makũnia 50 rĩ wamũiya kilo cigana na kilo 5 he makũnia 50 nĩ kilo 250 haya divide na kilo 70 wone nĩ ngũnia cigana ithatũ wamũiya gũkĩra gũkoragwo gwĩ sawa ndakwĩra gũtindania na Mwathani atĩ mũtindanie nake iyo niwe koragwo e challenge oria nginya hunjia ni megũkwĩra ukaigua mũhunjia kwĩra tongerire wega yakĩgũhingũkĩra ngoro no akoragwo gatagatĩ-inĩ gwĩ kũndũ kũmũigaga kando ngamba kũndiru na magũkũ thĩ ngĩmũcokagĩra ithe tũrĩ a ngũgwa tũrĩ andũ ũtindania nake kwanja wĩ mwana biacara mũhũri wa biacara ndũngĩhota gũtindania na Mwathani ĩkoya rĩ bato I'm telling you yes very few people mangĩhota very few people nĩ ũndũ wa ndiri katagwo along hingo ciothe ũkĩigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ na nĩ mũhonoku wega mũno ũkĩigua kwĩra ndĩrendeirie mũndũ ũcio ndĩrahinga kũmũtha kũrĩa aramũgũthire aramũria na nyori arathire na gĩthukuru gũtindania na hawa it's not a joke ndoria nginya njathi
nari angi airia ni agwikuira ni agwikuheo ko we mundu no ko riwa tari mundu wa guku thi athi utuike tuikaranirie na mwathani kuma rucini nginya gwatuka na ni huraga biashara ni na ona we is everybody by the way tondu wambe menya atiriri there is one thing even Christ said yes riria watuika ati ni weriririo nduri kure iguru ri kwandikaga ni wawika undu wothe muru ungewiririria iguru ri andikaga niki ni wawika no to wikite koguo there is no difference na ithio turi andu gwikara tukiriragiria keririria ngari njega ukeririria kugia mbia ukeririria nyumba njega tumaundu twiho ukeririria maundu meho andu meriragiria we you want to tell me that the Lord is still within you? No. And you are doing those things? No. Oh, God is not. Ndakora ngai akoragwo nyumba kwa yakora horerete wega muno mukiuma ngitio mutigaga ku nyumba bioga chomoka we man solo ore mucoka mugithii gukoma riu hau no ningi mburi coka kumuoera kwambia kumwira muthengio ni undu wa muthenya ucio na nie ngugucokeria ngatho ni undu wa kiheo giki kia muoyo muthamaki mwega watura watinda unyiteire jamanitie na mitino mingi muthamaki ngai nowe ukangitira no ni ndoka mbere yaku tondu njui ndi mwihia na ni njui ni njihitie na njira itiganite muthamaki mwega ndakuria uthambie na mai maria maumire mbaru-ini cia gaturume ine ora igo thambio na mai maria maumire mbaru-ini cia gaturume ri wira ngiri ithatu taguo ukorwo wina cio cia mundu ukumiragia mara ni uramenya uria wikire urakimenya kumuraikora waya kiria mahoya maku akiambatagia ri akarora ma kuigwo mwena wa gucokia ngatho akarigwo me hariu maya ni makuhera ni magucokia ngatho no riu mahoya mabatire gukorwo me makuhera we ni gucokia uracokia ngatho urakira ngai ni wega nä akå rehire makastoma nä gå provide ngai wega nä kå rehe customers no kå marumagia kå marumia arä angä å gä tukanagä indo ramenya atä they are fake I'm telling you ahonokia ingä we have a sizable number na no ahonoku na mendagia indo fake iria ciätagwo bithaa guci nä cio mendagia and they are very comfortable na ngasi ya kå ihå reria iteme ya marima marä a maihå ragä ria na nä ahonoku mutungi nduraiyura wega rogo wandikitwo kombiru andu iyuragirio kombiru kuria andu mabutirwo kuria mabutirwo ira tondu inyu muthithia kuihureria ngaci muthicokagia mitungi kuri ene i tondu mutungi wa mwena wa gucoka kwi mwene nigetha ugire kuma kwi mwene no ihuragirio hakata yo ihuragirio na wi muhoro coka ugathii ukarika pambio wanda muranitwo kuranwo na ngai let me tell you utiro ro murito na niko ndaguthomeira kiria ngiguthomera haha Psalms 15 it is very difficult guikara uria ngai endaga ona guikara kirima-ini giake na hema-ini ciake undu ngitonya korwo hana atia ti mucetho wi guku thi no it's one of the most difficult things ukiururaga nginya na meciria kurura tu na meciria tu ikarite thi na undu arona wi muthingu muno na hindi ururite na meciria wi kataro ukaima kataro ugoka hide out itago hide out we hide out ori arumu ne biasigana we go no mundu na buikana ni thira ngarona ni mwega muno na muthingu piu areciria horo itho mari azande horo itho mari azande we hide out it's difficult. It's not a joke. Tuikaraga thino ni tha cia ngai we mwene. Na nikio raigua Betiba akiuga atiri ni ndi nayo ni ndiramenya no kurika atia no kurituka thayo no kaingi na kaingi turi here and there falling and rising and standing up and you see because it's difficult na tikwenda gwitu ni gwikora taru tuikaraga ha tugicriticize we are critics andu aria makoragwo mandikitwo mawira ma thirikari na aria tuwi ati mawira macio ni andu acio ni maiyaga mbia cia muingi na magoka kuhotha makanitha-ini
No, okay, we in the same position. No, what would you do? Oh, you be giving the money to the church and then thinking that God is stupid. Kana ati ni akuelewa. Ni akuelewa. Ile tio au. Ora tuanga ine mukegu. Ya tini akuelewa. You be there. Yes. Tono cio niguo mundu. Na nigio igwite mundu gwitwo mundu gwitwo wa Joseph Wainaina. Akiwa tutirwa na mwiri na thakame. Ni maundu mangiri maria meguku with the principalities. Yes. Mucio muturarwa namo. And they are difficult to conquer. Yes. Especially for men. For men. For men. Tondu hena maundu magutengeretie. Exactly. Hena kamweke wona kanini ungiora mundu mathio kuri umwe umunine. Ono kiumaga nja wangiti ukona mutumia wa your neighbor kana kairetu muiretu wake ahituka hau ukambia kuria ungimutua mutumia waku atia. Wa neighbor. Na ngoro atiga waku nyumba kumora ima. Eguri maru ungimutua mutumia wako atia Ngai. Ndogeta nginya Ngai. Ole ule. Neva cia Ngai. Ora igwa batia kiwa ni rocine tene. No ndina no ndimenya ni kuri kathia. No kuri tukathayo. Ni kuri tukathayo. Ni ithuĩ turi amagwa na mokira. Yes. No wega ni guikara tondu you are going to malfunction. Man uria mundu uria obetwo by the way katari. He always malfunction. Ai mathini wa presence ya Ngai. Tondu wa riri Ngai hindi ria endaga Ngai akiumba miti na mimera ria othe tuonaga ri. Arandeirie na teri. Thitiguo. Makigia kiriko na teri as long as teri we hore miti ni rikaga atia. Ni gukura. Ni gukura. No ngimunya muti teri ni kiwikaga. Ni kuma. Ni kuma umaga. Enda nyamu cia mai ni aranirie na mai. Thitiguo. Yes. Ungiruta thamaki mai ni kiwikaga. Igukua. Ona ungiruta nyamu ria itagwo whale. Yes. Umiruta mai ni oigana ogwo igana. Igukua. What happens? Yes. No riu we nawe ri. Akumbire na presence yake koguo nigetha no koguo waima wega ini wake waima hari ari ri tondu mbitwo ikarage withiini wake ri waima wega waima hau ri you no kiwikaga ni guthira you malfunction. As is it. Yes. Na tugikaraga tugicokaga ni akaga tuhingura mirango iyo tondu ithuĩ turi akuma tugikaga atia tugicokaga that's who we are na ni tumuhoyaga na tukihia ithuĩ. Yes. Kadekia kawehia kaujuke. Tarau urenda kunjira ati ni hathie he handu kadiru hena tuindo turagurwo kundu. Ati we kaire kadekia kawehia kau ni ndirakam. Ugeleke maybe the best candidate win. Oacoka kaiga. Azo. Koguo urenda kuga atia? Na conformire. Wenda kuga Ngai na conformire. Ngai na conformete. Ithuĩ tworire pio tondu riu ri heoka hanĩrĩrwo horo kwĩna indo irendio kundu ni kambuni. Okorwo rĩngĩ nĩ ta mĩtaka kana nĩ furniture. Nĩ tuonaga andũ acio mbere. Tiko ndĩrakiuga wenda ũngĩthiĩ au uge atĩ may the best candidate win. No ti kuga ũngĩhoya wĩna ũma na wĩtĩkio. Ati ndũngĩhota. Thĩna ti kũhoya, thĩna nĩ ũma na wĩtĩkio. Ti hau ndĩrakiuga icio ciarĩ tio problem. Kũhoya nĩ tũhoyaga no tũtikoragwo na wĩtĩkio. Au nĩ ũramenya. Ũkĩũria atĩrĩ ũkĩũragia mũndũ ũcio mũnene wa market wa sales kuga korwo arĩ u. Ukamba ukamuringa ngũtwendi. Ukamuringa ngũtwendi ukamwĩra atĩrĩrĩ. Nocio kĩu nĩ kĩrĩa. Nĩ ũroreka nĩ ũkũrorera maũndũ macio. Yes. Nĩgetha ũkĩmũria rĩu rĩ wehe mĩtaratara ũrĩa ngabatara gwĩka. Nake agakwĩra wongerera ngũ ingĩ 8. Maũndũ maku moke thuru. Ukahota kĩu ũgacoka ũgathiĩ kanitha-inĩ gũkĩrathimithia. Ugathiĩ gacunjĩ ga 10 ũnyitĩte ũguo mwĩna mũtumia waku. Okorwo nĩ ngari ũkera mũhunjia ũkĩamĩrathime. Kamĩthiũrũrũka ũguo no nĩ ya mahaki. Kĩmĩitagĩrĩria kĩrĩa akanyamũ maitagĩrĩria nako. Ngai ndangĩũka hau. No nĩ tũgĩke atĩa? Tũgĩke atĩa? Na no ũcio nĩguo mũtaratara. Tuikaraga na mũtaratara ithuĩ tũtikaraga na kwenda kwa Ngai. Emũroirĩte akaira atĩrĩrĩ. Emwana koirĩte ndirarikana ũrĩa etagwo akuaga Mũigai wa Njoroge. Ainĩte karwĩmbo karĩ kega mũno kangenagia mũno. Oragia ũthingu wa thirĩ kũ. Nĩguo oragia.
Thingu Nguria wa thireko ndakora ndagimara Othingu ukendiga aiga ni Othingu amutigire we yes akora agimara ri Othingu ono niguo amutigire Othingu ndungeikaranirie nake in that state ari yes tondu there are two things but igeikarania no Othingu he is evil yes and dark na light itingikorwo ci hamwe koguo Othingu ukana wega weherere umuhe nafasi tumuhe nafasi kare ndumaini oragia akora agimara Othingu ndakora ndagimara Othingu ukendi ungegiikarire ati Othingu hau wiroragire uri oreka yes Othingu no gukura akurire and it went koguo we are over religious na reke tuge turi andu agwitua muno gwitua ni twetuaga yes no twi mikora turi o mikora ya gwitua ja kiega muno wi mukora ni we ndikoi unajijua rakire mundu ari muthingu muno Joey muinu inete nyimbo cia kurikira muno cia kurikira yes icitagwo cia kurikira ano acokire akegwa atukigana cirari munene muno tondu we kugwa kuria gwite ri agwite irima ria mai gutigwagwo ni andu kawaida